Na ni thengio muno ni thaigire cia rucine na dagika 20 ni ndacokereria tafarida-ini ya rucine rwega na the ngukorwo githomo ndumiriri nini nao ndagicoka na atongoria kana andu matiganite aria ni aguthondeka micii kana gutirerera micii ni na Beatrice Muragori na Rosemary Kinuthia mana korwo haha makiaririria ndeto cia micii na nitugukorwo tugitwarana imwe kwa imwe hari kiuria ngoretie uhoro wigie Raila Odinga kuria kaunti-ini ya Nyeri gukorwo akiimwo kanya ga kwariria Gena ni dinona ni mtu mete ndumiriri nguhe andu aingi maga kiugada rafati gukorwo akiheo kanya ungiwaji koku maebu araugate tutirarora gora wa mtu gora wa mtu izo tureda thayo muoyo ndungirigithanio na mtu tosha tena uhuru jetago Eva ni guthakirwo rwimbo rwa gikorwo kihoya president newe ora tureda Simon county government ya Nyeri ni kuima Raila Odinga kanya ga kwaria ngera kiuga muso ni jogu wa uthero ni tutwarithetie wega muno akirio mitabo inde asanti sana nere mwagituma ndumiriri na no tugikorwo tukiaraniria nigetha tukorwo tugithinga marima maria makoragwo miciini tondu riu no ende ni wacokire kiuma mukaro ine na Beatrice thengi muno ngara na muthoni na ngara na muthoni unge ngumuhe kanya mugeithie muinge na mukime mukimorie wiki yao irahana ngati ya madaraka de koguo ya kanya ga Beatrice okay mwega mwiroreri nyambe njugi ati ri ni desiria rega muno watu yakira kokio muthi kuhingura jata tv utheri wa ruriri toto ka ho na ithwe kongerera utheri ruriri ini toru tagikona utheri a family ide tutingikorwo na ruriri jitago counselor Beatrice Muthoni Muragori gorago de counseling psychologist mutarani na mutaramu munene muno wa mitugo ya andu a ethi na nginya andu agima ade murugamiriri munene wa excellence Link Limited kuria heyanaga motarano na guteithiria andu kugiginya na muturire-ini yani motivation speaking thank you muno tuthimwe na wa Rosemary na ndona gacwire gaku gathaka uguo ngaririka na first lady Margaret Kenyatta oya kanya gako geithie mwiroreri muriega aroreri ritoria kwa tuguo mwaigua ndetagwo Rosemary Kinuthia nini founder wa organization itagwo Men's Castle Kenya ni organization ile ya iroraga right ya mwana wa kahe na athuri in general na toria muthoni aiga athuri niko ya kumitua ati family cito ni cia rugama ngai akiumba ambire muthuri na mutumia koguo nie ndi haha kwaritwaririo horo wa family ni aharatu ni aharahitana na tugeria gucokereria andu aya hamwe niguo tukorwo na family cingihota kurugama karibuni sana thank you muno thiini wa tabarire yo ngitwirigite kiumia kihituku ni twaririe maundu maingi muno ngarana akwa ngumwita ngarana ciakwa riu tukiaririe uhoro wigie mici uria ithukite kahaguka ukona ciana athuri ni maroraga atumiao atumia nao makoraga ciana ciao na ni njo ndungiaga mundu gutumire kiuria reke twambe tuigue kiuria kiria wanorio kihio kumana na tabarire yo twari nayo onawe tuigue kiuria kiria woririo kana thina maria andu maragerera mici okay ni tauma haha ni ndoririo kiuria kimwe ngiuria tiriri nguma kihikoini ni ndero ni nguragwo ni muthuri wakwa no nguma kihikoini na ni ndekirio hiki wa kanitha na ni gugicokia kiuria giki haha tondu ndina rutho gugicokia no raita ngiuga no ucio anjuria kiuria kiu ngwire mbere ya ukinyite gwika uhiki ucio ri waumite mucii mbere ukinyite kwendeka ni muthuri ucio kana ni mutumia ucio ri wagereine wagereire moko-ini ma andu aingi muno wa mbere ukagerera moko-ini ma muciari ndukariganirwo ni wagereire nginya moko-ini ma Sunday school teacher ni wagereire moko-ini nginya ma cibu wanyu ukagerera moko-ini nginya ma mwarimu ugigakinya gutuika ni watwarwo kanitha-ini gwika uhiki na njokere atiriri ona hindi iyo ingi ndaugite atiriri certificate ndiheanagwo ati tondu ni wakuira kihiko-ini ugutiga ciakara ciaku na thina koguo ri na ukorwo ukiurira andu aingi muno koguo ri tutigetikire gutuika ni turakuira ihiko-ini ici tondu ni twekirio uhiki wa kanitha tondu ona wona wakua ri it still be read rugano-ini rwaku niguo kuhikania hari mwaka wa 1999 ni mekirio uhiki wa kanitha no haria muico-ini ri ni mayetigira kuga ni muthuri waku akuragire ni tondu wa kuringana uria society ihana koguo ri mundu urakwirira gikuo na tondu what happens maita maingire watu wakinya ni kuragana ri ni maita ti maita maingi mundu okira awete fanga
ni ukora wa wele tu na ni na ngura ge ni na gomije na gomije ri mai mahiu ni na ngude sana kahiu doko e maudu macio na na uhuthu tondu psychology yugaga atiriri mbere ya wikite ri waba gwiciria utire kaudu tuga ati ni kanuga atiruka ni ndaga na uhoro ucio akanu gutua ni kanuga ati kora fara asha waba gwiciria ugicoka gwika atia kuga ukamba ugathugunda ugacoka gwika atia ukauga kogwa mbiya kwirirwa uhoro wa gikuo kihiko iniri na gikuo kiu ndwerirwa ria mwenda na ria mwamatanyite kumatania ri ndumenye ti hega no ambiye kumenya uria riri uhoro ucio uratumure he gikuo ri ukwaririria atia na werirwa muno tafadhali ni wega muno kuma na magoro maku we mugima ona kaboro wage na thoni cia kuma kuhikoini kana urwo ni moyo ukira urwo ni moyo sorry thank you muno Beatrice niyo nani doririo kiuria ka mundu augirie atanyite kuraga muthuri wake no thutha wa mukumatara na mukimariria akiona cenjie meciria ciretie kumuraga na mone na ciana ciake hihi we hari kiuria woririo kumana na tafarire yo he amwe he umwe wa juririe kiuria kinjuria tirire nie ndi muhiku na nigeta kuwe miaka 20 na muzuri wako ari niagire wira agikoro frustrated no kunyonywa ga joy na nituruaga rimwe na rimwe ndi na ihe igire umwe nyare kirie form 4 no ciogenia remiro kurike to ona ni direwe riu akori atiriri family ino yakwa to ni athira ri o muthenya ni atumia maracugerio ri na ciana ciakwa ni cio ni ciora ri muthuri wakwa ni agire wira ri nie ndiha na ciana ciakwa na family yakwa na nikio tu haha ngaiga atiriri hena gitumi kia mwana wa kahi arorwo ringi hena gitumi tuthie round the table tucenjie policies nyingi muno tuhitukanitie ni twagirwo tucoke round the table tugia tiriri ona mwana uyu wa kahi ri niagirirwo arorwo oria mwana wa kahi ri twararorwo ro oro riu njugaga atiriri hatire fata wa to dig a hole kuihuri yegi toni taguo tureka ciana cia tuhiona muthi ungitwariria maraiga atiriri Kenya ino ri nitaturiganeirwo mwana ucio arega kurikia form 4 ri gutiri handu hangi angierekerera guthie na nikiona MN class uraiga ati we need to change policies no the actual ndaho ri mutumio na ngi mwira atiriri we need to sit down njugaga atiriri hatiri problem itari na solution ta mwana toyo urikitie form 4 ri he mungi mwariria ri na ona twarire muthu tucheturare niki kigimangika hena social enterprises anaki anini ni marathambia ngari no ukukora makikwira tutire ginya na mbia ciago kuraitangi tutire na mbia na ciago connect mai tuthambie ki niki turiga te hena ndu tungika tungiuka twaranirie na family teno ri tune twina solution niki urenda gwika dreda gwika to facilitate gweko ri arenda gwika na ni ukuna family yo no irugame yes thank you muno tugithie uhoro ini uge ni hihi ciana ni ikoragwo ikinyitanira na manyina to kuri mundu anjiraga ciana ni nyitanagira muno na manyina kuhinyereria muthuri na elder gathura ndakire haha na niwe ugikoragwo agitukunyanga uguo no we ni ugitetagira ihoto cia athuri o hamwe na anake hihi Beatrice urona ta ciana cinyitanagira ta tunyitanagira na mami aitu tukorwo tukihatiriria baba muthoni kiu ni kiuria kiega muno na ningugicokera niguo mwiroreria ikono ndunanyita muthoni aroria atiriri kana ciana ni nyitanagirira na mamu wao kuhinyereria muthuri thabari nene yajagi na ikinya rimwe no nduyu wambagiriria o haria baranginyo urerini wa ciana angikorwo muthuri ugutigira ureri wa mwana hari mutumia peke yake ri hau no ambiye kwihura bara ya miaka mingi muno iguka badaye tondu riu we iga kando urerini wa ciana haria foundation stage mamu wao tuka yu niwe roka na discipline policies ni uraherithania ni uraheana iheo wekuo wega na nduri ho we urathi ugikagio nja no nduramenya na riu guikio guku gwaku nja ri uguthii kunehete miaka ri agakinya he miaka ikinyaga athuri makaremwo ni mbayo mayo mathuri magathie the few agatigarira no miaka ri yakuheo irio na angikorwo haria ni wagire haria kiambiriria iniri na ciana ri ucikorite na mamu wao muno na makome hamwe muno ri uthiaga ugakora atiriri miaka iyo yakinya ya thuri gucoerera ri ugakora riu muthuri ni watigwo gicagi na mutumia ri tociani cianenehire na ikigia na maundu manene na guku na iobi na kuria kungiri ni moya mamu wao ni matiga babao gicagi ukaiga babao ndanaikara ni akatia ni akua
Odori ogi. Ne odia wakora. Onare mwe mothuri ehau hakwa hahagi orerine no kuri aciari amwe a atumia makora wona riri na element ire ya gweka kindu etaguo guthondeka cartels cartels duge siesi bageria governments cartel kihumo gya ukona cartels ginya sia corruption ire kyabageria hari ariko o hari muragairo irio ni mamwanyu havanyu dakinyete ria mamwanyu ramwira maundu moru mahavanyu ri hau niho cartels yabageriria ciana ikambe ya kwi identify na mamwao kwa na hapa ona angekorwo ni arekate ni arata maita mono orerine ri na mutumia daronia ciana contribution ya muthuri wake hinde ciothe araria uru horo wa muthuri wake ri cartel cicio igoformwo inenehe fio riu gwakinya riu ciana cianenehire ri mamua ori ni akurakura ri riu makanyitana ciana mamua against the father na niho arathi wakora muthuri thutha wa kuriginya na miaka mingi akagura kawanja kamuru akagura kangi joska akagura kangi na uku kihio mwiri ukaigua ena miaka 27 ri ni atunywo kawanja kau ni mutumia na ciana ciake na kendio kwoguo nguga atiriri mwiroreri involve aciari othe reke muciari wa muthuri na muciari wa mutumia makoro nio maraka mareka te mara shepu discipline kuma haria bara nginyo na we mutumia ndukareke kurania muthuri waku no muru mbere ya ciana ucio no muthuri waku ni baba wa ciana ciao ciana ciaku muthuri nawe ndukenda kuonia because it is either way cartels ni either way muthuri onake ri no afomu ga cartel ma sideline ke mutumia leketo on project ino yoreri hamwe family koraguo mother father and children na nedamenya that you raise another issue of single parenting which you address later no reketo involve ai koro fafa mwana eho in the indoors in the house ile kana ile nyumba ile reketo mo involve ndigo tutiga kona riri cartel formation ile igatuma mudu akorwa gitumwo irimaine miaka yake takinyite tugwe woni waku Rosemary heno ndumuthonia iga aiga ureri wa ciana kuma haria thi no ndo juragia tumia mendagate gitumi ni giki hindiria muthuri aimagara atumia maigaga atiriri niwe muthuri ni wagirirwo go provide ona biblia yugete ni wagirirwo gika atia go provide muthuri aimagara ni athie gucaria bia ni athie gucaria school fees ni athie gucaria migunde uraiga mutumia ni atiguo muci areherwo irio na areherwo investment hindiria muthuri athire nja ri wakinya miaka 10 ri ukagarura ciana against muthuri ri ukari ungiuria atiri ni kio ndoria atumia mendaga atia wenda mutumia muthuri uci aikare nyumba nawe murere ciana icio niguo mobond kana ungiagire mbia icio kana ungiagire school fees ri bado ni ungiathire ugi ati muthuri waku ndareka muthuri wakwa ndareka ati ndaratuteithia nikio ndoria kiuria kiu atumia mendaga atia and I'll be honest nie ni jaririe na athuri aingi muno na young boys there's a lot of unfairness kuri athuri tondu hindi ya nyumagarire ndathi gucaria biari watiguo mucii ugitwara ciana ciakwa cikorwo against me ri it is not fair na daga kurehe ri bado no ukwaria ugakirwo ukwarigwo muthuri ri akeyuria atiri ndi wake the other thing netoikara hamwe nitware there is always an essence of bonding mucio ungimenyerana na mundu ri ni mubondaga but I think women should magiro makinye handu maigi atiriri nitugayane maundu nie ngurera ciana na ni ngutuku appreciate uri uratwikira no umuthi umuthuri ni imaganja agathi agacaria bia na tori no muhako kire rucini tene athiwira ri akohora bia iri urakire na cioira akanengera mutumia uthie school shukuru uri hefis na ici ugure ki ugure irio ndirakwa muthuri ucio angikaimira ngeti athie mutumia kuga atiriri no ana ndira githire hando group iria thia ndirako babia cia school fees eishi na de no na thogu gutiri undu ekaga aturaga ururaga ku na niguo kurathi na mbere riu muthuri ucio arakinya hando akarigu atiriri ni kukwega no anyita so I think women should ndire ndo ingi muno mathiete na mbere na kuria ndiro na kuri mundu urauga na ni tugugicokia haha ambieni wa mama ambao wana copa loan bila kuhuzisha mzee mage kati ya riu na ni ugura korwo kiuga ingi mundu agakomba grupu ine arafu goka riu karehera muthuri waku riu ri ora daiga ore muthoni one kugete it is two way remember muhamu has a family mwagire iru muteithanie
niguo mweke ate muinwe umuthi uyu ri women are very advantaged men to do tuige muno working for them to dere head ya dina taru with as you dina ama 36 ni tuge dina mega 36 de muthuri dire na grant kenyeno inge he otoro ni pasete ke no to ina biashara twa bereirie nawe miake etokete ego kinya handu ni goro dire ke inge he grant no gera mutumia wako to gweko gwoi we to do no qualify grant no ri duke apply tadwe no qualify tende no ri duke apply no na iroka mugatekina mugateithania wanyita no ngaiga atirire at the end of the day igikoro we mucio cio na ni urenda urugame you need to be honest and open up because at the end of the day ici ciana ni cianyu na njiraga atumio I'm very particular igikoro ogo sideline muthuri waku kwa undumwe ndenda uririkane we na mwana wa kahe hau na we na mwana wa kairetu hau ni makahikania and you do not want history to repeat itself you need to do right ni ejugaga fate has a way of punishing us and rewarding us igikorwa ugo niguo ungikenda ciana cia kucithiere ungikenda ciana cia kucithie wega ri you owe it to yourself to show them a good example neto tige competition ciana ni ci tutorieri na no twende magathie wega. Okay, thank you muno. Kaundu kamwe kenyongerere kaundu kangeuga hau uguo. Jikirire uzito ta psychologist kaundu auga muthoni auga atiriri. Aiko ciana ciaku ni ikahika na ni urenda magaikara wega. Njugi atiriri mwiroreri. Kuringana na gĩthomo gĩa psychology ri. Ni kuri murugamu wetagwo social learning theory. Yugaga atiriri. Mwana athomaga uria arona. Kogu mwana ucio waku ri kaheka wa ukanini ri kaitwa wa ukanini ri ni karona uri uratwara maundu ki family ni ka mwana ka ukana kaitu kau ni kaona maundu uri maratwara ki family kogu ndukoragia tiriri muthoni nikio muthi uki hikoini twina atumia matarathikiriria niki twina thuri matari responsible because what we are doing now tora deal na kindu gitagwo riri symptoms no origin ya mathina maya ri tutira address ado igire ona matarathikiriria athuri oke hikoini athuri arona mostly matirenda muno horo wa gutuika so much engaged kihikoini tasoka na misie murerere waku reke ngwire oguo ranyona omuthi hena itamine ne muno yoria ndi omuthi na kuria ndarereirwo na uria wanderire likewise murathukire uri ungiona mutumia rimwe akirathuka ndukamwira wathigwe ka research no twira tituiria wone ona kwori ngiakirerwo ri ni kwa ina mundu arathukaga kiasi mwanake ucio muthuri ucio waku aranyu agako mabara ndukambe kumurugirira muno tini ako mabara tambo mwe thiku igire ithatu soka makinya na thutha tenda kumenya kana family ini ino ri ni kwari na andu mana nyua magakoma kana mana nyua magakua niguo kwira gwatiriri ndungihota guthondeka kana kunina thina utamenyete kihimo gia thina ucio kana utamenyete wina thina ucio now we know the problem thina twinaguo kwina thina muciini riu ri turabatara tumenye kihumo tondu wikumenya kihumo gia thina ri nihotaga kumenya ugutumira rithathi hana atia kunina ki thina ucio tondu he thina ri tutangiuma na banga tume na rithathi kuringana thina ucio wina ki wina miaka igana ndukarianirwo muthoni na muthoni mwenzangu ate andu mayo hakihikoini ni andu eri maracemania mena mitugo mikuru as in software yekirirwo haria miaka thate mithiru kana miaka 25 mithiru aniko kwira gwatire na tikurumana ndirarumana ni hinya muno gufundithia ngui nguru mitugo mieru koguo ri kihikoini gikiri ona tukigeria kunina mathina ri na kwaraniria ri reke twambe tumenye atiriri gutire mutugo utari kihumo kiaguo thank you muno tugwikiria o hanini tuthie theine wa break nigetha twamukire ndumiriri cia wonjeria tugicoka tukwaniriria uhoro wa single parent ni kwari ciuria nyingi muno tafarire yo irigite uhoro wigie single parent koguo ndugathengie mitambo mwiroredi wa Njata TV na ya murathi na mbere na gutuma ndumiriri ni tugukorwo tugicithoma no andu marauga mwekuo muno na ni muraniriria maundu mafata muno koguo ikara mitambo ini ni tafarira ini ya rucine rwega na guko na Rosemary Muthoni o hamwe na Beatrice Muthoni nani Muthoni wa Wabugo kwa ndugathengie mitambo ikaro mitambo ine ya Njata TV.